Kamiti ya mwanya iria irathuthuria na kuoya mawoni kuri akenya hari kwendekithia Mogaruruku mutaratara-ini wa Githomo ikaheana riboti yao ya muthenya wa ruciu thutha wa riboti ino gwetererwo kwa ihinda iraya. We are forming an implementation team once we have the report on the Presidential Working Party released by section and the President tomorrow in the afternoon. Ni riboti iheanirwo ni minista wa Githomo Ezekiel Machogu hindi ya kuruguria riboti ya kuccps hari woyani wa university na colleges na hari arutwo 888,288 aria maikarire kigeranio kiao gia KCSE mwaka muhituku. Arutwo 173,248 nio makinyitie grade ya kuingira university marina grade ya C+ guthie na iguru. Guku na warutwo 697,317 aria megwateire grade ya E nginyagia grade ya C. Mwaka uyu miekeri irari kuo ya mathomo ma degree thukuru-ini cia university kana kothi itiganite thukuru-ini cia TVET irari 768,624 no arutwo 285,698 nio maikitie marua ma mieke ino na arutwo 285,167 nio metitwo mathukuru-ini matiganite ma university na thukuru-ini cia kothi cia moko na hari namba ino arutwo 140,107 nio metitwo gwika degree na warutwo 145,60 magetwo thukuru-ini cia kothi cia moko. Arutwo 9,673 ni makinyitie grade ya kuingira university no magicagura thukuru cia kothi cia moko. Ruhonge rwa kuccps rukiuga rurari na waragania woyani-ini uyu. Na hari arutwo ayothe mekire KCSE mwaka muhituku arutwo 45,000 aria metitwo mathukuru-ini ma university na arutwo 42,000 aria metitwo thukuru-ini cia kothi cia moko ni aria merikanite gukorwo maumite family-ini itehotete na mathomo mao megukorwo makirugamirirwo ni thirikari. Machogu akiongerera ati thukuru cia universities iri na mathire ma ciringi bilioni 60. Ihinda-ini riu Machogu ni aruguritie mubango mweru wa thirikari uria arutwo megukorwo makihuthira hari kuihuria scholarship, ngombo hamwe na bursaries kuria oritie arugamireria universities na arutani anene a TVET gukorwo marekereirie marua ma arutwo gugikinyeria tariki 2 mweri ukite niguo mambiririe kuihuria ngombo. Students who require funding must make form application through Higher Education Financing Portal www.hef.co.ke. Machogu no anireire ati ndudu ya maminista ni irahitukirie guthomithanio gwa kothi iria iguteithiriria arutwo aingi gukinyaniria gikiro gia guthomera kothi iria mundu erireirie. Kumenya thukuru iria wetitwo ugutuma index number yaku ya KCSE kuri namba 2-8-4-2. Ngiribotera Kamiti TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.